parts koguo ni ali supplyaga indo icio na make sure ni ekate. Esther ena kairetu gake getagwo Alice kuja hapa. Mwiretu ucio muhore irohe please yake apata. Mwiretu athomaga university etagwo Hal na ekaga athomagira wira wa kiria wa radiographer. No yo no wararugamirira youth itu ya UK yothe. Wow. Yeah, so huyo askofu tamuombea, akona kazi kubwa sana ya kukusanya wanafunzi wote wa UK universities aweze kuendeza idara ya the young people. She has got very high following in the social media. Utasema hai kidogo. Hi church. Hi. Habari yako? Habari yangu mzuri. Asante. My name is Alice, also known as Jambi, and thank you all for inviting me to be in church here today. And yeah, thank you. Amen. I also want to say thank you also for Bishop, for inviting me to be here today, especially to help, as you're saying, across the UK for the church. You're quite compassionate especially for Jesus Compassion Ministries, so I appreciate it and I say thank you. First of all, I say thank you to God. Amen. Asante. Mumuhoere muno andu anini kuria ni morite koguo mwiritu ndi arutire kutunyitirira mena mamu wao ona ni mendete kinya horo ya kuhingura kanitha January turamera mambe meterere twambirire February ini uguo. Then lastly, my Lord Bishop, my wife and I turutaga wira wa kurora andu mirimo ya dementia na mutumia ro twitwo my wife eguku na muthuri wake ni murwaru koguo ndikwenda my wife tu aria undu umwe tu tondu tukwenda go champion mwena wa andu acio muno na tuteithirie andu acio mena mathina macio bururi-ini uyu to make sure twarugama na Reverend Joy mwena wa medical camp na kinya kurichia icio cina autism. So she is a better mental health nurse than myself, so just say briefly what you want us to do. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Praise the Lord. Amen. Muri akenu. Riu ni ndacenjerio ritwa ni Mwathani ndetwo Reverend Faith. I'm so humbled, I'm so happy ona ni undu wa guka kwanyu. Njui ni muikarite muno na mugeterera. Uguo moigua tuthoma ni thomeire wira wa mental health na specializaga na andu akuru na ni undu ndajirie ndirio munini uguo moigua. And because of the experience dinayo ya dementia specifically, my Lord Bishop ni tukwenda ni turi rutaga wira na Reverend Joy. My Lord Bishop Kimani, he specializes with autism and learning disability as well. Na tondu Bishop kwiragwo wega umaga na mucie ithui twita JCM Yorkshire ni tukwenda kuga ati ni turi rugamagirira our uncle Dominic ndokite haha ni retired na ri engineer wa ndege no ni kwita garana wakwa etagwo Jabitanie oke haha niguo amukire kirathimo kiu na o mweri JCM Yorkshire ni rirugamaga na uncle na Reverend Joy atumia aria mena dementia athurira mena dementia ni tukwaria after this tuone twita kanitha whole wa UK andu aingi haha me in the health sector, either nurses, doctors or support workers. Koguo riria kwina medical camp no tubangage o tukiaragia uguo Suzi mugerie mama oke haha nyina wa Saviour oke haha niguo ahote nyina wa Saviour ni tata uria twitwo Bishop arorete miaka 90 arerete nginya mami mojiari na all my aunties ni kwenda oke tondu JCM Yorkshire ni marenda o mweri tukaroraga muthuri ucio na Pampers na to make sure his care is well catered for as we prepare to extend our hands to the others. Uyu ni garana ena miaka I believe heading to 90 kiagere mweno uyu. Kwa hivyo wale ambao wamesikia kile ambacho tumeletewa, wale wanahitaji hizo mifuko ambazo tumeletewa, mimi nafikiria Mta Alliance na ofisi ya Elias
Ninaona pale kuna tuviti very special twa watoto ambao ama watu ambao wana shida ya kutoka na kujisaidia. Ni nyingi sana na mimi naona zimeletwa hapa. Pia nimeambiwa hivi viti kuna waliokuja medical camp na Sunday watazipokea, lakini maybe areas kama kuna mmoja mnajua na bado amebaki, mumpatie ndio asisumbuke juma lijalo. Maitu ni Riu my Lord Bishop, ni kwenda kuga ngarana yakwa nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũkĩũĩ gĩthomeire wĩra wa nathi na nĩ njũĩ Anko nĩwe ũkoretwo ũkĩmũrora. My Lord Bishop, nĩ harĩ kĩndũ tũgĩka assessment twĩtaga carers burden. Auntie nĩwe ũkoretwo akĩrora Anko, koguo ta JCM Yorkshire, and this is to challenge everybody else as well, goya andũ a dementia. Nĩ tũrĩrũgamagĩrĩra auntie o mweri na 5,000 cia carers burden na pampers ciothe cia iranirikana mũciĩ ũcio JCM Yorkshire nĩo marĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Maitũ nĩ wakĩigua o mweri mauga 5,000 ti ciringi 5,000 nĩ cia gũkũ, cia kwao nĩ maita maingĩ na nĩ irĩtũmagwo na ũgacoka ũrehagĩrwo nguo na tauro cia theru cia mũthuri ũcio. Nĩ wakena? Nĩ wakena? Na rĩu nĩ tũkũmenya gwaku, nĩ megũtiga matwĩra gwaku. Ngari o wonire ndĩragũrĩire akũrũ rĩ nĩ ĩrĩũkaga gwaku ikamũrehera irio. Mwathani agocwo. Ti hega hau? Nĩ hega. Reke ndore kana ndĩ kĩndũ ndigĩtie makuo-inĩ maya. Tingĩaga kĩndũ ngĩoya. Reke ndore. Nĩ ũrahoya Ngai gũkorwo nĩ kũrĩ? Reke ndore ingĩaga kĩndũ. Nĩ ũgĩthiĩ ũrore mũthuri ũcio githĩ tiguo? Nĩguo. Kĩtũrora ici nĩ cigana? Wee ũkĩrora na ici tarĩ cigana? Ũkĩrora? Ingĩhota gũtara. Igũtara, ũgatarĩre mũciĩ. Rĩu ici rĩ, kamũira ngari ĩgoka rĩ, ũthiĩ wĩke shopping. Nĩ ngũkena nĩ ikũmũtwara. Ti hega? Na nĩ ngwĩbanga aya matanainũka nĩ mekũndehe. Kĩrathimo kĩu nĩ ndĩragĩetha mũno. Nĩ ndakena mũno. Tũtungate mũthuri ũcio nginya hone. Kona akĩenda kũrĩra ndũgĩa. Orera nawe tũtiuma tũkinye hau. Nĩ wakena? Kĩrĩa andũ aya nĩ wega tondũ nĩ andũ ega nĩ magũikaria nginya ithaa rĩa kĩrathimo rĩkinye. Ngwamba gũcokeria rĩrĩ mũirĩtu ũcio wa ndehe nĩ my sister mena mũthuriwe nĩo matũrĩte marũgamĩte na ithuĩ mũno. Na mwana mũthuri ũcio harĩa nake ararĩ mũrwaru na nĩwe ũrũgamĩte na ithuĩ. My husband rĩu ndũngĩthiĩ akũmenye na ndangĩũkĩria harĩa arĩ, no nĩ tũhetwo mũndũ aya mokaga kũmathondekera mũciĩ. Ũrĩa mũthenya ũrathira noguo arathiĩ ahatĩrĩrĩkĩte. Amen. Nĩ tũgũka gũgũcerera. Ngai akũrathime. Amen. Situpigie huyo mama makofi mazuri. Despite her age, she is taking care of a person with a condition, and that is so good. Maitũ Ngai akũrathime. Wakiki nake tukoragwo nake UK na niongezee huyo Susu Bishop Susu kehe mũndũ wa kuongerera ngiri augo nake kwenda kĩrathimo hau. Nĩ arathimo. Bishop Wakiki nĩ ekwendaga gũka na ngũrwe aga ngari ya kũmĩrehe. Ngũrwe na nĩ atũhete ĩngĩ. Nĩ Wakiki watũhete ngũrwe wengĩ twarĩire gũkũ? Aca. Nĩ ũrĩa ũngĩeta wata? Nĩ tondũ Kenyati wa Kenyati. Gakari njagire gagũkũrehe. Gakũrehe. Koguo maybe next Sunday I'll bring it or something. Bas. Sikukuu imejipa haijajipa?
Ona yoka tutigagibangana. Asante sana. Sasa wakati huu sitaki kuendelea zaidi. Ninajua Jaden had requested that we pray for him. I know